Good. Tabarĩra ya ritho rĩa ũndũire gũkũ gwa Thũmbĩ TV. Ũmũthĩ makinya merĩ matatũ tũkuĩre harĩa we muoranĩirwo na magongona, agongoni na kĩgongona kĩanyu. Ũrĩa ndĩ nake nĩ mũgongoni wa rũrĩrĩ, ndũkariganĩrwo nĩ mwandĩki wa mabuku na nĩ mũthomi gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, tondũ marĩa ekĩte nĩ maingĩ, mara achieve ĩte nĩ maingĩ, na nĩkĩo ũmũthĩ aroka nĩgetha agerie gũgũtonya wone kana harĩ o kaũndũ ũngĩnyita. Ndũkariganĩrwo nĩ kũmũbuata kũrĩa YouTube, Facebook na TikTok, etagwo Njũria Ngwĩre mũthuri ti ndagĩtarĩ Nyamũ wa Njoka PhD Davis. Mũthuri thayũ. Ai. Wĩtambũrũkiei. Oh. Kĩari, I mean, kĩnyua rĩmwe nĩwendaga gũthakĩra. Nderire mũthuri hĩndĩ ĩmwe wĩtambũrũkie na mũthuri eka ũguo. Wĩtambũrũkiei. Tũhe ũhoro. Ngĩmenya ũyũ ĩ cio tiga. Njĩtagwo Nyamũ wa Njoka Mũngarĩ wa mbarĩ ya Kaguikũ wa rika rĩa Maina, ũciarĩtwo gĩthaku kĩa mũtumia wĩtagwo wa Kĩũrũ. Njiarĩirwo kũrĩa Kĩru, Mũrang'a, nĩkuo tene gwetagwo 14, no nĩ ũndũ wa gwetha wariĩ ngoka bũrũri wa Thĩka. Rĩu haha tũrĩ nĩkuo gwakwa mũciĩ, na ona thingira wakwa wĩ haha thutha. Nĩ ngĩgĩaga na cikaro na athuri na tũgakĩrung'a igĩrĩ iria ciĩgiĩ rũrĩrĩ. Ndiendaga kũriganĩrwo, nĩ nyenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia na ndĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Kĩa mũico wa matu-inĩ. Ndĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Mũico wa matu-inĩ. Ndĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Ko angĩkorwo kũ ti matu-inĩ ndagĩtarĩ. Rekire ũguo kĩnyua ĩ. Maitũ etagwo mwarĩ wa nyamũ. Mwarĩ wa nyamũ rĩ, twarĩ ndũgũ mũno. Ndamuoya na ndege ndamũtwara Mombatha. Ndũkĩ ũkĩrĩ ndege-inĩ ũrona matu na gũkũ. Ah, no wahotũka matu. Tũgĩcoka ndakĩrĩ igũrũ. Twathiĩ mũciĩ gĩcagi rĩ, mũthenya wa kiumia akiuga na nĩ ngwenda kũruta ũira. Akĩra akĩra atumia atĩrĩrĩ, na rĩrĩa mũkũruta ũira mũkiuga mũrathiĩ matu-inĩ, matu macio ndĩramonaga na gũkũ thĩ. Ndĩrarĩ kũu. Mũcenjie ũira. Mũcenjie ũira. Mugage kũrĩa mũgathiĩ nĩ kwaũ, tondũ ti matu-inĩ maya. Ti haha. Aca. Nĩ ndĩramonire, ndĩrarĩ kũu. Na ndĩronaga matu na gũkũ thĩ. Na ndinona. Rĩu inyuĩ mwathiaga Ndĩrona nyũmba cia thahabu. Rĩu inyuĩ mũrathiĩ matu-inĩ. Niĩ ndĩrarĩ na kũu igũrũ. Ndĩrarĩ igũrũ wa igũrũ wa kũrĩa mũthiaga. The theological point nĩ atĩrĩrĩ, Ngai ndarĩ matu-inĩ. Eko. Harĩa hothe, harĩa hothe, harĩa hothe thĩinĩ wa ũmbi wake wothe rĩ, kũu guothe nĩkuo Ngai akoragwo. Ĩ gwake nĩkũ? Ũmbi-inĩ wake wothe gũtirĩ, tũmwĩtaga omnipresent tondũ e kũndũ guothe ũmbi-inĩ wake. Ũguo gũtirĩ kũndũ tũgathiĩ tũgakoragwo gũkũ. Ngai akoragwo kũndũ guothe ũmbi-inĩ wake. Rĩrĩa tũrauga tũgathiĩ kwa Ngai rĩ, nĩ kuga na gĩthũngũ kana na gĩkũyũ tũgathiĩ harĩa Ngai arĩ. Na hatirĩ kũrĩa Ngai arĩ rĩ, is not a geographical location. It is not a geographical location. Ti handũ ũngĩthiĩ na mita ũthime atĩ haha nĩho Ngai akoragwo. Kũrĩa nĩ gwake, mũciĩ ũcio wake. Kũu kũrĩa guothe nĩ gwake. Ũcio mũirige na thahabu. Kũrĩa guothe nĩ gwake. He mũndũ ũrenaga clip social media-inĩ. Araugaga mama mama, athũngũ mangĩamenyaga na mangĩetĩkĩtie atĩ heaven nĩ kũrĩ streets of gold matingĩokire kwĩra mũndũ mũirũ. Na matingĩenjire kwanja mũgĩkũyũ. Anyway, issue ya heaven rĩ, it's a very deep issue. Tondũ harĩa Ngai arĩ rĩ, na arĩ kũndũ guothe rĩ, Kũu nĩkuo tũgathiĩ kũrĩ we. Wamaka nĩkĩ? Tondũ tibatiĩ gũgĩthiĩ tondũ wa rĩrĩ, angĩkorwo tũrauga e haha na tũgacoka tũkauga tũgagĩthiĩ kũ? Ndũĩ ndũgagĩthiĩ na mwĩrĩ ũyũ? No ningĩ nĩ Ah, gũthiĩ. Ndũĩ ndũgathiĩ na mwĩrĩ ũyũ? Ningĩ nĩ gũthiĩ ndagĩtarĩ me hau. Those are deep theological issues. Na rĩrĩ, ta njokeria gĩkĩ, he mũndũ augire atĩrĩrĩ, ũũ tugaga tũkamũthagana, thaa ici ingĩũka ũthagane, ũngĩthagana tũthiĩ gwaku kana tũcoke kũrĩa nyumire? Rĩu ũraria ta rĩrĩ, ũraria ta mũndũ wa thĩ, ũrĩa ũrĩa tũtũnganaga, ũrĩa tũthaganaga, ũguo nĩguo ũraria, no ndũraria na njĩra ya kĩroho. Bataire kuona ũndũ ndĩrona. No. Something I can relate with. Ah ah. Kwa mahinda maya rĩ, kwa mahinda maya rĩ, ndũngĩona maũndũ ma kĩroho. Right? Na maitho ma mwĩrĩ. Aca. Twarĩire ha ndagĩtarĩ? Tũingĩre topic-inĩ ya ũmũthĩ. Twarĩire ha? Nĩgetha rĩu hau ndatiga, ũrĩa kuga ta ndatiga kĩndũ ĩ. Namba nĩ tũkũmũne. He hĩndĩ he hĩndĩ ndĩrarĩ na rĩrĩ, he hĩndĩ ndĩrarĩ na struggle. Baba etagwo Njoka, ithe etagwo Karaba, ithe wa Karaba etagwo Gathua, na Gathua nĩwe wagũranĩire Karaba. Ithe wa Gathua etagwo Kagũikũ. Na he mũkabi tũrarĩ nake mweri ũrathirire ndĩramwĩra ndĩ mũngarĩ wa mbarĩ ya Kagũikũ. Aranjĩra lakini Kagũikũ ni ndugu yangu. It's a Maasai name. Meaning gwĩ kũndũ tũnyitanĩte na ũkabi. Inyuĩ. Na Agĩkũyũ nĩ anini, ithuothe Agĩkũyũ onawe ingĩthiĩ kwanyu tũthiĩ harĩ nyũkwa na thoguo, tũthiĩ harĩ maguka guo merĩ, tũthiĩ harĩ maguka mao, tũrĩkora mũkabi. Ona ũngĩthiĩ kũrĩ ũkabi a rika rĩakwa mĩaka 70 plus, ũmwe wa aciari ake nĩ mũgĩkũyũ kana ũmwe wa maguka na cũcũ wake nĩ mũgĩkũyũ, ndũngĩkĩra hau, nĩ ũgũkora thakame ya gĩkũyũ. Na nĩ tũnyitanĩte mũno. Okay? Now, rĩu ĩ, ndĩrarĩ o nyiki, ndĩreyũragia atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Karabarĩ nĩwe wagũranĩire njoka baba, na nĩwe wathire kũrĩa mũkũrwe-inĩ kũndũ gwĩtagwo Mũthũthi-inĩ kũgũranĩra njoka. Rĩu rĩ, Karaba nĩ athire, right? Na njoka nĩ athire. Karaba hĩndĩ yake rĩ, mũmĩceni ndokĩte gũkũ, right? Na ithe Gathua rĩ, arĩ na atumia 10 na acio. Ithe Gathua arĩ na atumia 10 na acio. Ata enyika. Ĩĩ. Kana rũrĩrĩ. So, ngeyũria atĩrĩrĩ, ndathiĩ ũkiri-inĩ rĩ, nĩngamenya njoka, njoka baba nĩ ndĩmũĩ, onakorwo ndaikarire nake kahinda kanini mũno. Guka Karaba rĩ, ngamũmenya nĩ ũndũ wa kuonio nĩ andũ aitũ arĩa mathire mbere yakwa. Ĩnjĩragwo ũyũ rĩ nĩwe. Na kĩroho nĩ tũkamenyana. Kana nĩ wakũhũrire ngundi ndĩraigua ngumi. Rĩu rĩ, ona Gathua kana Karuku rĩ, na kĩroho rĩ, nĩ tũkamenyana. Rĩu thiĩ njĩre Gathua atĩrĩrĩ, hĩ, kũrĩa mwatũtigire rĩ, guokire mũndũ wetagwo Shaitani ĩ, atũgite. Ngona Gathua akĩũria atĩrĩrĩ, mũrũ wa Gacoki, rĩu ti niĩ, akĩnjũria mũrũ wa Gacoki ĩ, ũcio wetwo Shaitani rĩ, aciarirwo nĩ mũka waũ? Arĩ wa mbarĩ ciaũ? Nĩgetha oke amũgie rĩ, na mĩgũnda yanyu nĩ twamũtigĩire ĩrĩ mĩega rĩ, aumire kũ nĩgetha oke amũgie? Na mwamũheire wako nĩkĩ? Tangĩamũheire nda. Na twanekwo ũguo kinyua ĩ. Mwaka wa 1885 nĩrĩo kwarĩ na Berlin Conference kũrĩa Germany. Ndatongoragio nĩ mũthee ti Bismarck. Na Berlin Conference rĩ, yarĩ tũtimĩnyitaga ũguo. But yarĩ gũtangathwo kwa mbara kũrĩ bũrũri wa Afrika. Na tũkĩ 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 eh, tũkĩ tũkĩomokerwo kuma mĩena ngũrani ngũrani. Ithuĩ tũtarĩ na mbara, tũkĩomokerwo kuma mĩena ngũrani ngũrani. Mwena wa North Africa rĩ, Algeria, Libya na Algeria na Morocco rĩ, Mũbaranja rĩ, agĩũka kũu nĩgetha acoke oke Mauritania na Mali, mabũrũri ma the desert, the Tuareg countries, right? Mũndũ ũgwĩtwo Mũngeretha rĩ, na ũmwe Portuguese rĩ, na harĩa agĩthiĩ akĩnyita tũairandi twĩtagwo Cape Verde. Mũngeretha rĩ, agĩthiĩ na hau akĩnyita Gambia na Guinea ya Conakry. Agĩcoka agĩikũrũka hau Liberia rĩ, ndĩagĩtuĩkĩte ya mũndũ ũgwĩtwo Mũamerika na Sierra Leone. Ya Mũngeretha agĩikũrũka akĩnyita Ghana na Nigeria, right? Mũbaranja rĩ akĩnyita Benin na Dahomey, cio ciĩtagwo Togo. Agĩcoka akĩnyita Cote d'Ivoire, tikuo gwĩtagwo Ivory Coast. Mabũrũri macio na Niger rĩ makĩnyitwo nĩ Mũbaranja. Agĩcoka akĩnyita Chad, agĩcoka ikũrũka Cameroon rĩ, magĩtũngana kuo na mũndũ ũgwĩtwo Mũngeretha, tondũ we have the French Cameroon and the English Cameroon. Mũndũ ũgwĩtwo Congo rĩ, mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki wa Belgium Leopold akĩnyita Congo ĩrĩ yothe as personal property. Mũnjĩrĩmani, Mũportuguese rĩ akĩnyita Angola. Mũnjĩrĩmani rĩ akĩnyita South West Africa, Namibia. Mahinda macio rĩ, already athũngũ a Dutch nĩ mathiĩte South Africa na nĩ mahũranĩte mbara nyingĩ mũno na andũ airũ a South Africa, na magĩcoka makiumwo thutha nĩ Ngeretha. Mambata na East Coast, Mũportuguese akĩoya mũndũ ũgwĩtwo Mozambique, Mũnjĩrĩmani akĩoya Tanzania, Mũngeretha rĩ akĩoya Malawi na Zambia na Zimbabwe, nĩcio ciĩtagwo Northern and Southern Rhodesia. Mũbelgian rĩ akĩoya Rwanda na Burundi inyitanĩte na Congo. Mũngeretha rĩ akĩoya Kenya na Uganda. Mũcumarĩ rĩ, bũrũri wa Cumarĩ rĩ woirwo nĩ Mũitaliani, right? Ethiopia rĩ, Italian mageria gũtũma mbũtũ cia mbara rĩ, makorire ũthamaki wa mũndũ ũgwĩtwo Haile Selassie. Harĩ mũtumia ũrĩa watongoretie mbũtũ cia bũrũri wa Ethiopia. Ethiopia ĩ hamwe na Eritrea. Na nĩ tũhithĩtwo ihinda iraya mũno atĩ mbũtũ cia Mũitaliani iria ciathire Ethiopia ciahũrirwo nĩ jeshi yatongoretio nĩ mũtumia. Mũngeretha agĩcoka agĩkĩoya Egypt na akĩoya Sudan. Na guothe rĩ kuomokeirwo hĩndĩ ĩmwe. Ithuĩ andũ a Afrika tũtiĩharĩirie kũrĩ na mbara, no nĩ mabangĩte atĩ twathiĩ kũrũa, na nĩkĩo twanyaganirio ũrĩa twanyaganirio ta mai ma therũ. Mũthũngũ oka East Coast, East Coast ya Somalia na Kenya na Tanzania, akorire gĩcunjĩ kĩa mairo 10 rĩ nĩ gĩa Sultan wa Oman. Yeah? No, nĩ Sultan wa Zanzibar. Sultan wa Zanzibar nĩwe wacoka atigĩra Sultan wa Oman. Tukĩheo, tukĩoya wĩyathi wa bũrũri ũyũ rĩ, the 10 mile coastal strip yarĩ thĩ ya wathani wa Sultan wa Oman, Said Said. Right? Mũthũngũ wetwo Malcolm McKinnon atũmwo arĩ president wa Imperial British East Africa Company. Kenya yambĩrĩirio ta biacara. Athiĩ kũgeria gwaka Mombatha rĩ, akĩrwo aca, gũkũ nĩ gwitũ Sultan wa Oman. Nĩkĩo gĩatũmire oke kĩndũ 15 miles from the coast, nĩgetha oke ake handũ hetagwo McKinnon Road, ona rĩu harĩ oho. Right? Mwaka wa Mĩaka yarũmĩrĩire hau rĩ, 1900, Kenya ĩgĩtuo territory, nĩ yatiga gũtuĩka kambuni, yatuo territory. Nĩ yatuo territory rĩ, gũtũmwo commissioner, commissioner wetagwo Charles Elliot, nĩgetha athane bũrũri wa Kenya kuma 1900 kinya about 1904. Mĩgũnda ĩno yothe ya kĩrĩma mbogo na makũyũ, gũkũ rĩu tũrĩ kinya Juja, Ruiru guothe rĩ, mĩgũnda ĩno yothe yoirwo nĩ mũthũngũ, tondũ augaga gũkũ gũtirĩ andũ matũraga kuo. No ũma nĩ atĩ ũyũ wothe warĩ werũ, na andũ a Gatũndũ, andũ a Gĩthũngũri, ũyũ warĩ werũ wao, andũ a Kandara na Gatanga, kũrĩa Del Monte gũikũrũka kinya kĩrĩma mbogo warĩ werũ wao. Andũ a mũndũ ũgwĩtwo Kĩgumo kũrĩa Sabasaba gũikũrũka gũthiĩ kinya Maragwa, kũu guothe kũretagwo Summary Estate, gũikũrũka kinya Bunda Mĩrĩa, gũikũrũka kinya Ithanga warĩ werũ wao, na nĩ kũingatwo maingatirwo. Nĩ ngũkũhe rũgano twakinya ho. Title ici gũkũ tũrĩ rĩ, ciaheanirwo 19 gatagatĩ ka 1902 and 1906 nĩ Commissioner Elliot. Nawe mwene rĩ, arĩ na kaũgĩ arĩ nako, tondũ nĩ andirĩte na Mũgĩkũyũ. Handũ ha kuoya mũgũnda gũkũ rĩ, athire akĩoya mũgũnda Trans Nzoia, gwĩtagwo rĩu Uasin Gishu, na kũu Uasin Gishu na Trans Nzoia kũu nĩkuo athire akĩoya mĩgũnda, Plateau, the White Highlands. Athiĩ kwambĩrĩria kũrĩma, arĩmaga ngano. Marĩ athũngũ kĩrũndo magĩthondeka cooperative. Cooperative yetagwo Uasin Gishu Uasin Gishu Association. Nĩwona kuga atĩa rĩu? Ĩno nĩ ngwatanĩro yao. UNGA. Itinga rĩa gũthondeka mũtu rĩ, thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, rĩathondekirwo nĩ Uasin Gishu Association. Unga. Unga. Nĩ rĩatuĩkire rĩtwa rĩa Gĩthweri, no nĩ kambuni ĩrĩa yathondekaga mũtu. Fast forward, mwaka wa 20 rĩ, Kenya ĩgĩtuĩka declared colony. Gũkĩrehwo mũndũ wetagwo Sir Edward Northey nĩgetha atuĩke arĩ commissioner 1920. 1922 Kenya ĩgĩtuĩka declared colony. Etagwo colony and protectorate tondũ the 10 mile coastal strip yatigirwo ĩrĩ rungu rwa Sultan. Tũramĩeheririe na gatiba ĩrĩa twathondekire ya 1962 nĩgetha yothe ĩtuĩke Kenya. No 1922 yarĩ Kenya Colony and Protectorate. Na 1922 yatuo colony nĩrĩo Governor Edward Northey ambĩrĩirie gũtungata ta governor. Gatagatĩ ka 1922 kinya 1962 63 twathirwo nĩ governor 15. Of the 15 governors, 12 marĩ Thigoci, Scots. Okay? Kuma Sir Edward Northey to Sir Malcolm MacDonald. Ũrĩa watwathire ihinda iraya mũno rĩ, etagwo Sir Everin Bering. Nĩwe warĩ na state of emergency. Na nĩ atwatha na gĩthũri o wega. Anyway, Sir Edward Northey atungata kinya 1925 akĩhũrwo transfer. Ahũrwo transfer rĩ, gũgĩtuĩka nĩ gũgũka gavana ũngĩ wetagwo Corridon. Corridon yoka rĩ, akorire mũndũ ũgwĩtwo Sir Edward Northey andĩkĩte karatathi gakandi ga kũmũhandĩra over colony ya Kenya. Agĩkĩmwĩra koroni ĩno ndĩragũtigĩra nĩ njega mũno tondũ arĩmi settlers gũkũ nĩ macetorete wega mũno na nĩ mararĩma wega mũno na kabira nyingĩ cia bũrũri ũyũ rĩ nĩ ciĩtĩkĩrĩte wathani wa mũthamaki Ciramũigua. King George the Sixth. No nĩ kũrĩ andũ amwe andũ ogĩ mũno, andũ me kĩo mũno kĩa wĩra, andũ me mĩbango mũno, Well organized. Na nĩ andũ me ungumania, very cunning. Na acio nĩo magatuĩka thĩna wa wathani wa mũthamaki thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Maũndũ maigana? Mana. Andũ Ogĩ. Ogĩ mũno, Me mĩbango. Me mĩbango, Cunning. Me kĩo kĩa wĩra, na nĩ cunning. Na nĩo magatuĩka thĩna wa wathani wa mũthamaki thĩinĩ wa koroni ĩno. Who are they? Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, andũ acio rĩ, No aya. Kandi gaka rĩ, Nyita wĩthomagĩre. Ndagũtigĩra. And for the record, ke kau. Edward North agĩthiĩra mũndũ ũgwĩtwo Corridon arĩ anthropologist na mĩaka 3 yake rĩ, wĩra ũrĩa arutire nĩ wa kũngania nĩ wa kũngania indo cia kũiga museum na mbeca cia gwaka museum. Ũmũthĩ ũyũ nyũmba ĩrĩa twĩtaga National Museum kinya mwaka wa 70 ĩretagwo Corridon Museum tondũ yakithirio nĩ Governor Corridon haha Museum Hill. Okay? 1928 Corridon tua yake ya njuti ĩgĩkinya nĩ yathira nake rĩ, o gakandi karĩa rĩ, ndarĩ ũndũ agekĩte, ndarĩ na thĩna na mũgĩkũyũ ona ndethĩnirio na hanini, gakandi gakĩrutwo ke ndagũtigĩra bũrũri ũyũ. Settlers nĩ macetorete wega mũno, nĩ mararĩma wega mũno, matirĩ na thĩna. Kabira nĩ ciĩrĩgĩte gwathwo, nĩ ciĩtĩkĩrĩte gwathwo nĩ mũthamaki. No he kaũndũ nderirwo. He kĩndũ ndatigĩirwo. Nĩ gakandi kau nĩguo nĩguo kandĩkĩtwo. Kabira nĩ ciĩrĩgĩte, nĩ ciĩtĩkĩrĩte gwathwo nĩ mũthamaki. No nĩ harĩ kabira ĩmwe ĩtagwo Agĩkũyũ, andũ ogĩ mũno, me mĩbango, me kĩo kĩa wĩra, nĩ aruti wĩra mũno, Ono makũnyamarie. Marĩ kaungumania, they are very shrewd, very cunning. Na acio nderirwo nĩo magatuĩka thĩna wa wathani wa mũthamaki thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na acio nĩo ndagũtigĩra ũmenye ũrĩa ũgwĩka nao. Okay? Corridon rĩ agĩthiĩra ndakĩnengera mũndũ ũgwĩtwo Sir Michael Grigg, nĩwe gavana kuma 1928. Now Sir Michael Grigg aumĩte military jeshi na arĩ kano wathani-inĩ wa Mũngeretha rĩ, wakinyia grade ya kano rĩ, nĩ ũheagwo chaplain, mũtungatĩri wa kũhoyaga nake. Mũgũthaithanĩrĩri. So mũndũ wetagwo Leonard Beecher agĩtũmwo, arĩ archdeacon, agĩtũmwo kwa governor Sir Michael Grigg nĩgetha ahoyage na Sir Michael na nĩgetha amũhoyagĩre. Rĩu macemania April ya 1928, macemania rĩ, rĩu Sir Michael, I mean mũndũ ũgwĩtwo Leonard Beecher ndakĩ introduce, niĩ ndũmĩtwo nĩgetha tũhoyage nawe na ũguo ũguo. Kano akiuga, "Very good, rĩu kĩrĩa ngwenda rĩ, nĩ ũnjĩre maũndũ marĩa tũkũhoera." Kano agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Ndĩratigĩirwo andũ gũkũ ĩ, na nĩo ndĩrenda tũhoere, tũhoe nĩgetha Ngai atũhe ũgĩ ũrĩa tũkũndirwo nao." Okay? Gabira ĩno ĩmwe. Ĩĩ. Leonard Beecher akĩra mũndũ ũgwĩtwo Kano, Sir Michael Grigg, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tiga kũmaka, bũrũri ũyũ rĩ, tũrĩ na atungatĩri a makanitha maikarĩte mũno. Gatagatĩ-inĩ ka Agĩkũyũ. Na acio nĩo magũtũteithia matwĩre ũrĩa tũkũhota gwatha Mũgĩkũyũ. Okay? Gavana igua kũrĩ andũ makũmũ. Gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa andũ arĩa ũngĩta the most successful in this busy world makoragwo magũrĩirio kũmenya atĩ mwĩrĩ nĩ wendaga ihinda rĩa gũikĩria na to kũhurũka. Kũhurũka handũ hamata. Kũhurũkia mwĩrĩ handũ ta haha gũcangagĩra ũgima mwega wa meciria, kũ boost creativity, kũ massage ma moods, kweheria ma stress, na haha nĩ kũmatĩrĩria ndũgũ mũgakena mũgetũrĩra. Rĩrĩa wĩhurũkĩire handũ ta haha nĩguo ũra activate your inner healing. Rĩrĩa waigua sleeping on an idea for a better decision making nĩ rĩrĩa ũhoreire harĩ imwe cia ici. It's possible to create a small heaven where you call home. Wĩkinyie Generation Furniture Mart mwena wa Rũrĩng'ũ Nyĩrĩ kũrigania na River Petrol Station ũhurie kĩrĩa gĩgũkenia maitho. Quality nĩ ya igũrũ mũno ũringithanĩtie na kũndũ kũngĩ guothe, naguo thogora nĩ wa thĩ mũno gũtigĩrĩra mũndũ oro wothe nĩ ara afford. Itĩ mĩthemba yothe na itanda iria wĩiguaga kuma cia mũrĩmi mũnini na mũnene gũkũ nĩ tu, na twĩna mũtaratara wa lipa mdogo mdogo. Anything wona handũ oro hothe, kana nĩ intaneti-inĩ kana supermarket-inĩ, nginya kwa mũrataguo nyũmba, ũka na mbica tũgũturĩre. Ningĩ nĩ tũheanaga motaro kũrĩ customers aitũ oro ũguo tũhũ, na delivery kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũmĩheanaga free of charge. Kũu kũngĩ nĩ kwarĩrĩria. Hũra namba ĩno 0721 174477 kana 0715 837802. Wĩtĩkwo nĩ Chairman Agostino Ngũnjiri. Generation Furniture Mart, where quality meets comfort, na gũkũ nĩkuo kũhe mwĩrĩ justice. Ũngĩgĩa wendo na tĩri nĩho wĩiguaga mũndũ nĩ aikia gataitũ mũhuko, ũkaigua ti mũkombori nĩ agĩa na hake, mũndũ nĩ landlord, nĩ mũrĩmi njorua, rĩrĩ rĩngĩ nĩ investor mũgima tondũ nĩ ahanda mĩri ya waramano. Rĩu ũtheri nĩ muoneku, we wendaga gũikara hakuhĩ na the city, ene jiji magĩtarwo wĩtanagio nao, we ũnogetio nĩ gũkombora, rĩu no umage gwaku ũgĩthiĩ wĩra. Onawe wendaga kwanjĩrĩria project cingĩkũhotithia gũtura mbeca hakuhĩ na mũciĩ mũnene wa Kenya, haha nĩho. Egemeo Ardhi Limited nĩyo kambuni ĩrĩa yũkĩte kũhe Akenya hamwe na arĩa me nja wa bũrũri mwĩhoko ũgũri-inĩ na wendia wa mĩgũnda. Egemeo Ardhi Limited tũtiũĩ ũndũ ũngĩ tiga kũhotithia Akenya kũgũra mĩgũnda ya riri, mĩgũnda ya raithi na title nĩ hau hau, na ũkĩrĩkia kũrĩha ũkagarũrĩrwo ĩgatuĩka yaku. Egemeo Ardhi Limited nĩ marĩkĩtie kũrugũria wendia wa mũgũnda wao wa Juja Farm Ardhi ũrĩa ũhakanĩte na Athi River mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Mĩgũnda ĩno no ũmĩtue gĩtuamba kĩa ũrĩmi kũgerera rũĩ rũrũ nĩ mũciĩ kana wĩigĩrĩre kĩganda one ndio. Na tondũ wa maitho ti wa rũthiomi, ici title na agũri no marekinyia. Wĩhĩke ũhurie kamwe kana twĩrĩ wĩcirie ũndũ ũngĩ. Mburoti cia 40 by 80 nĩ ciringi 465,000 cash money, na twĩna mũtaratara wa lipa mdogo mdogo. Egemeo Ardhi Limited tũtiendagia mũgũnda ũtarĩ na title, na title citũ gũtirĩ gweterera, nĩ ũkĩrĩha ũguo ũkagarũrĩrwo gũgatuĩka gwaku. Kwa ũhoro makĩria, bookings, ciũria kana mabataro mangĩ, hũra thimũ ici 0703 974 257, 0722 226 531, 0720 851 996, kana ũtũcerere wobici-inĩ citũ mwena wa Gĩthũrai 44 Kajiwe Road, Wanyo Coffee Shop number 2. Egemeo Ardhi Limited, ardhi ni dhahabu ya Mkenya na ndĩngĩgũconora. Kwa makĩria ma mĩaka 55 akoretwo arĩ mũtaari wa ngwatanĩro ya World Health Organization WHO. Akoretwo arĩ mũtaari wa ngwatanĩro ya United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization UNESCO. Akoretwo arĩ mũtaari wa ngwatanĩro ya The Common Market for Eastern and Southern Africa nĩyo COMESA. Akoretwo arĩ mũtaari wa Ecumenical Pharmaceutical Advisory Network APN. Akoretwo arĩ Life Governor wa Agriculture Society of Kenya ASK. Arĩ lecture mũnene wa Egerton University hĩndĩ ĩyo ĩgĩtwo Egerton College atanathiĩ kuongerera mathomo ma ũrigitani mabũrũri-inĩ ma rũraya. Akoretwo arĩ njorua ya ũthundũri wa ndawa cia kũrigita mahiũ ethno veterinary medicines. Nĩ mũthundũri woma wa ndawa cia mĩmera na tũtambi crop protection products. Nĩ veteran wa Mau Mau gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ mwamũkĩri wa ngerenwa ya ũpresident nĩyo the head of state commendation HSC nĩ ũndũ wa ũhotani wa mawĩra make. Dr. Jack Kaguo wa Gĩthae. Healing is a process. It's not a day's event. Dr. Jack Githae nĩ mũrigiti woma wa mathĩna ma aphrodisiac kana hinya wa ũndũrũme, weight loss, arthritis, ulcers na gastritis, infertility, contraceptives kana gũbanga ũciari, general chest problem, sickle cell anemia, malaria, typhoid, amoeba brucellosis, diabetes, high blood pressure. Na arĩa manyuire ndawa cikĩregera mwĩrĩ nĩguo antimicrobial resistance, rĩu thĩna wanyu wathira o ũguo. Ũtaari wa Dr. Jack Githae nĩguo ũcangĩire hanene gũthondeka ndawa cia ing'ũki ta COVID-19, Ebola na ũgĩ ũrĩa arĩ naguo wa ũrigiti arauga no ũhonie mangũ. Ũtaneciria gũcenjia thibitarĩ kana ndawa, amba waranĩrie na Dr. Jack Githae, ndangĩaga ũtaari angĩkũhe kana akũrigite. Dr. Jack Githae to nginya agũtũrie na cindano mwĩrĩ kana capsules mĩhuko, nĩ athondekete macani ũnyuage ta cai. Mũcere obici-inĩ nene mwena wa Rũrĩng'ũ Meeting Point kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kana Nairobi mwena wa Donholm Shopping Complex, ona kana ũtũcerere Ngong Roads Faith Church International. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ ĩno 0722 44 25 01 kana 0721 65 95 00. Ũrigiti ti kũbahatisha. Tũngĩhingĩra kanitha kiumia kana igĩrĩ tiũraga. Tũgĩgoca wa theru. Wenda gwatha mũgĩkũyũ mũgirie kũhoya Ngai ũcio ahoyaga. Na ti gũkũria tũrakũria, nĩ gũkũra tũrakwĩra. Point number 1. Reverend Dr. John Arthur akĩmwĩra wenda gwetha mũgĩkũyũ, mũgĩkũyũ nĩ arĩ ciama kuma kĩa mũhĩrĩga kinya kĩa rũgongo kinya kĩa bũrũri ũrĩ wothe, na nĩcio inyitithanĩtie mũgĩkũyũ atĩ gũtirĩ mũgĩkũyũ ũtarĩ na handũ anyitĩrĩirwo nĩ kĩama. Wa kerĩ, kĩama rĩ nĩyo cukuru ya mũgĩkũyũ. Marũngo mothe ma mũndũ mũrũme ma mũtũrĩre rĩ atwaragwo agereirio kĩama-inĩ, na o itĩna o irũngo e maũndũ marĩa athiaga akĩheagwo kĩrĩra igũrũ rĩamo nĩgetha mamenye, na ndangĩrũga agĩkĩrwo ĩno rĩ nĩ tayo system itũ ya rũraya ĩ ya gĩthomo kĩa mũgĩkũyũ, atĩ kuma mwanake arutĩrwo mbũri ya hako nĩ ithe, acoke erutĩre mbũri yagũrana, erutĩre mbũri ya ndegwa, acoke orio nĩ athuri arute mbũri ya horio, arute mbũri ya matathi, arute mbũri ya maturanguru. Nĩ ta kuga mbũri ya horio rĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo the Reverend Dr. John Arthur ũrauga mbũri ya hako rĩ, mbũri ya hako rĩ nĩ equivalent na primary education kũrĩa rũraya, primary and secondary kũrĩa rũraya, tondũ waingĩrio wahakanĩrĩrwo kũrĩ athuri. Makũhe kĩrĩra. Makũhe kĩrĩra. Nĩguo. Mbũri ya ndegwa rĩ, kũrĩa rũraya rĩ, nĩ equivalent na, na gĩthomo kĩa degree ya mbere. Rĩu ona nĩwarũga secondary. Ũthiĩte mũno. Kuma mbũri ya hako rĩ, yũkaga ĩnyitaga primary na secondary. Secondary. Mbũri ya ndegwa rĩ, nĩyo degree ya mbere. Bachelor's degree. Mbũri ya horio rĩ, nĩyo equivalent, nĩyo ĩringanĩte na degree ya masters kũrĩa rũraya. Right? Na mũthuri ũcio wa mbũri ya horio rĩ, nĩo metagwo ene thĩ, tondũ nĩo maciraga macira marĩa makoniĩ bũrũri wa Gĩkũyũ. Auma hau rĩ, macokaga athuri arĩa monekana nĩ ogĩ mũno, nĩ manyita macira wega, nĩ maracira wega, magatũgĩrio, makaruta mbũri kana makarutĩrwo mbũri ĩtagwo ya matathi. Na mbũri ya matathi rĩ, nĩyo equivalent na degree ya PhD. They are professors. Tondũ nĩ atuĩka consultant, nĩo ma professor. Na ũngĩtũngana na athuri acio a mbũri ya matathi, mathiaga na tũmĩtĩ makuĩte tũmatathi ũguo, ũmorie ũhoro wa rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ, gũtirĩ ũndũ matoĩ. They know everything. Na nĩo moragio gũkũ gũthiaga atĩa, gũkũ gwĩkaga atĩa. Makĩra hau rĩ, nĩ gũcokaga gũgatuĩria athuri, magatuĩrio kuma marĩ ciana, kinya marutĩrwo hako, kinya maruta mbũri ya ndegwa, kinya maruta mbũri ya, ya, ya horio, kinya maruta mbũri ya matathi. Athuri, mũndũ ũtarĩ karema, ũtarĩ ũru arĩeka, agatuĩrio kuma arĩ mwana, ũyũ akerwo atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũtheru, akarutĩrwo mbũri ya maturanguru, na aya nĩo marĩthiaga kũhoya Ngai. They are saints somehow. Aya marĩthiaga kũhoya, they are holy. Aya marĩthiaga kũhoya Ngai rĩ, kũngĩara mathiĩ, tondũ nĩ athuri akũrũ moywo matwarwo mũtĩ-inĩ, maho mathĩnje moe moko na igũrũ, tũta matanainũka gũkoragwo kurĩte. Akĩrwo wenda gwatha mũgĩkũyũ rĩ, tharia kĩama gĩkĩ gĩa athuri. Tondũ nĩ ndona rĩu harĩa kugaga andũ ogĩ mũno. This is a process. Wenda gwatha mũgĩkũyũ rĩ, tharia kĩama gĩa athuri. Watharia kĩama gĩa athuri rĩ, gũtirĩ mũthuri ũkamenya ũrĩa ũngĩ ũrĩa areka. Watharia kĩama gĩa athuri rĩ, mĩtugo yao na ũndũire wao rĩ, nĩ ciatharũka. Gũtirĩ gũkoragwo kĩama gĩa athuri na kanitha-inĩ wĩrehe atumia ugage nĩ athuri a kanitha. Ici tiga gũthiĩ mwena ũcio. Twatiga gũthiĩ. Tũthiĩ ũndũire-inĩ. No ndona harĩa gĩatharirio. Watharia kĩama gĩa athuri rĩ, nĩ waharagania mũgĩkũyũ. Na nĩ ũkũhota kũmwatha. Philip Pero akĩra mũndũ ũgwĩtwo gavana atĩrĩrĩ, Michael Grigg, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Agĩkũyũ rĩ, arũme rĩ, mahikagia atumia aingĩ. Na mũthuri no akorwo na atumia 10, yeah? Na o mũtumia kũrĩ mũhĩrĩga ũrĩa mũtumia ũcio aumĩte, na rĩrĩa agũragwo rĩ, ũthoni rĩ wathiagwo nĩ mũhĩrĩga wa mũthuri ũgatũngana na mũhĩrĩga wa kũrĩa mũirĩtu arĩ, magatuma ndũgũ na njĩra ya ũthoni. Koguo no ũkore mũthuri ũmwe atumĩte ndũgũ cia ũthoni na mĩhĩrĩga ta 10 kana ona 15. Network ĩyo nĩ nene mũno. Akĩrwo wenda gwatha mũgĩkũyũ rĩ, mũgirie kũhikia atumia aingĩ. Right? Mũgirie kũhikia atumia aingĩ. Condition number 3. Right? Condition number 4. Akĩrwo mũgĩkũyũ rĩ, Nĩ gĩtonga kĩa mbũri na ng'ombe, na gũkũ bũrũri ũyũ rĩ, igoti rĩrĩhagwo na mbũri na ng'ombe. Mũgirie kũrĩha igoti na mbũri na ng'ombe, nĩ arĩhage igoti na, na mbeca. Tondũ ũramwĩtia kĩrĩ nakĩo. Nĩ Ndarĩ, ici. ndarĩ ruo araigua. Oya igĩrĩ. Nĩ arĩhio, nĩ arĩhio igoti na mbeca. Right? Wa mũthia. Recommendation number 5. Mũgĩkũyũ rĩ, njohi, mũndũ mũrũme etĩkagĩrio kũnyua njohi akinyia mĩaka 45, mĩaka 50. Ciana ciake ciarua, cia anake na cia airĩtu, na mambĩrĩria kũgũranĩrwo rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ĩragwo nĩ njohi yaũ? Ya mwana. Na njohi ya mwana ndĩrĩ mũndũ ũtangĩnyua. No kawaida mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 45 kinya mĩaka 50 ndangĩnyua njohi. Wenda gwatha mũgĩkũyũ rĩ, nĩ arekererie anyue njohi. Anyue, akĩge. Mũhingo ũrĩa ũrarĩ ho ĩ, withdraw. Rũrĩrĩ rwaharaganio rĩ, na andũ ethĩ merwo no manyue njohi nĩ thirikari rĩ, nĩ kanitha rĩ. Maigue mwago. Yeah? Manyue njohi, marĩo, makĩge, nĩgetha meke atĩa? Mahote gwathĩka. Ta reke tũcoke thutha hanini. Tũcoke ndagĩtarĩ. Gavana akĩũria atĩrĩrĩ, ĩ maũndũ maya mothe mwanjĩra njĩke rĩ, ngũmeka atĩa? Akĩrwo andĩka watho. Ciuma recommendation ciatuĩka condition rĩu cituĩke law. Andĩka watho uge mũgĩkũyũ wothe ũkahoya Ngai atĩ oya moko na igũrũ arahoya Ngai ũcio wa Kĩrĩnyaga uge mũgĩkũyũ wothe ũgathiĩ ciama cia athuri uge mũgĩkũyũ wothe ũkũregana atumia aingĩ atigwo na mũtumia ũmwe othe rĩ nĩ maingatwo mawĩra kũrĩa marĩ gwa thirikari makambuni ma athũngũ makambuni ma hĩndĩ na kanitha-inĩ. Maingatwo mawĩra nĩ mabatara kũrĩha igoti mekũrĩha nakĩ na mbũri nĩ ciagiririo. Gavana no watho andĩkire. Akiuga kau nĩ kega. Ĩĩ kuma ũmũthĩ. Ndauga ũũ. Na wĩra ũrĩa andũ arĩa maheirwo wĩra wa kũ execute watho ũcio rĩ marĩ atungatĩri a kanitha makanitha macio matatũ manyitanĩte na macibũ arĩa marĩhagwo nĩ thirikari. Okay? Now, ĩ nao aya mahikia atumia aingĩ na marega nao nĩ marĩhio igoti extra. Ah, aha. O kanyũmba tondũ mũthuri akĩrĩ na thingira wake na mũtumia na nyũmba yake rĩ, o kanyũmba gakĩirwo mũtumia rĩ, nĩ karĩhe igoti rĩtagwo hut tax. Right? No, yetwo hut tax rĩ, Gĩkũyũ marĩtire igoti rĩa igoti rĩa kĩ? Rĩa nyondo. Ĩ tondũ O kahati ũraigĩrĩra. o kahati rĩ Ũraigĩrĩra. nĩ ka mũtumia Ehe. ndakĩrĩ na nyondo Ĩĩ. marĩtire igoti rĩa nyondo na nĩ rĩatuĩka no mũhaka rĩrĩhwo na mbeca handũ ha mbũri na ng'ombe. Gavana akĩandĩka watho akiuga kuma ũmũthĩ ambire kwandĩka tarĩ eh, notice yake no 1931 ũgĩtwarwo Lejiko ũgĩtuĩka watho right na watho ũcio tũraũtharirie oro rĩu na gatiba ya 2010 wetagwo African Christian Marriage and Divorce Act of 1931 tũraũtharirie oro rĩu na gatiba ya 2010 Nĩ ũrimũ. Right, atĩ mũndũ mũrũme ahikie mũtumia ũyũ Ũmwe. Rĩu ĩ gwakĩrĩ matata ĩ mũndũ ũgwĩtwo Koinange wa Mbiũ rĩ arĩ na atumia igana? Atano. Agĩkorwo nĩ Rikĩ harĩ Rikĩ ndakĩrĩ mũtungatĩri Kabete Mm. akĩmwĩra rĩu rĩ Rikĩ aragia Gĩkũyũ ũguo ndĩraria. Ĩ njigua kando nĩ ekĩte we. Nĩ endete mũno kũingĩra na Gĩkũyũ. Rikĩ aragia Gĩkũyũ ũguo ndĩraria maybe better tondũ niĩ ndĩrekĩra Gĩthũngũ. Ũyũ augaga ona kũrota nĩ arotaga na Gĩthũngũ na Gĩkũyũ. Right? Nĩ grandfather wa Richard Leakey. Leakey athiĩ kũrĩ Koinange rĩ, akĩmwĩra we rĩ, nĩ ũgũte atumia ana, ũtigwo na ũyũ? Na ũmwe. Eh, Maria rĩ, Koinange agĩthũa kĩongo. Akĩmũria mũbĩa. No bwana. Ndũĩ Anglican nĩo metagwo bwana. A Roman Catholic ti, ti mũbĩa. Mũndũ ũyũ nĩ fair. Aha. Nĩ kiu- kiu- nĩ kiugo kiumĩte French gĩtagwo mopea. Oh. Rĩu rĩ, aria rĩ, na bwana rĩ, eh, agĩthũa kĩongo akĩmũria bwana ĩ, atumia akwa ana ngũrĩte na mbũri ciakwa na tũgathiĩ ũthoni mothoni macio mothe ũrenda kũhĩtithania na andũ acio nĩkĩ tondũ rĩu ũranjĩra nde airĩtu ao na mokire gwakwa nyondo irũgamĩte airĩtu acio nĩ njiarĩte ciana nao 28. Rĩu ciana thogithi iria ciarũgamĩte. Rĩu rĩ ũrenda kũnjĩra ndĩmate mathiĩ na kũu barabara na gĩthaka gĩako kĩauma haha gĩakinya o kũrĩa mathiĩ kwao agĩcoka agĩthũa akiuga "Ah, nĩ ndamenya nĩ ndamenya mũndũ ũrĩa ngũnengera atumia acio na ciana icio nĩ njũĩ mũthuri na ũcio no amarĩithie ũrĩa ndĩmarĩithagia na mũthuri ũcio rĩ nĩwe bwana akorwo nĩ ũkũmoya rĩ Cagũra. Akorwo nĩ ũkũmoya rĩ nĩ ngũkũnengera othe ti ũmwe ngũkũnengera othe na ciana ciakwa no ndingĩmate gĩthaka barabara makaugage niĩ nĩ niĩ ithe wao na nĩndamateire. Eh, cira wa ritũha rĩ nĩũĩ Liki nĩ atiganire naguo agĩkĩmwĩ we gĩikare na Kana na ndochi no ndũkongerere. Now maũndũ merĩ Rĩrĩa andũ mabutwo mawabici-inĩ ma thirikari na makambuni-inĩ ma athũngũ na mawabici-inĩ ma kanitha na maingatwo kanitha, kwĩ maũndũ matatũ mekĩkire. Ũndũ wa mbere rĩ, kũrĩ andũ metĩkĩrire gũtiga, kũrĩ andũ maregire makiuga nĩ magũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai. Arĩa angĩ makiuga nĩ magũthiĩ na mbere na ciama. Arĩa angĩ makiuga nĩ magũthiĩ na mbere na kũgũra atumia aingĩ. Acio rĩ, nĩo maingatwo mawĩra-inĩ na kanitha-inĩ. Kwĩ maũndũ matatũ mekĩkire. Ona aya marĩhio igoti rĩa nyondo, maũndũ matatũ magĩkĩka. Amwe andũ acio rĩ, nĩ maikarire Gĩkũyũ-inĩ. Kiambu, Murang'a na Nyĩrĩ na mathĩna mao. Makĩendia indo ciao, makĩendia mĩgũnda yao nĩgetha marĩhe magoti ma thirikari. Na yarĩ njĩra ĩmwe ya gũthĩnia na kũharia Mũgĩkũyũ. Arĩa angĩ arũme-rĩ, makĩoya magũrũ magĩthiĩ na atumia ao na ciana ciao rũgũrũ. Settlement ya mbere ya mũgĩkũyũ kwehera bũrũri ũyũ wa gĩkũyũ rĩ, na ti ũndũ wa arĩa mathiĩte kũruta wĩra na reri rĩ, mathire kũndũ gwetagwo Rũndiani, bũrũri wa Rumbwa. Rumbwa nĩ sub tribe ya Kipsigis. Magĩthiĩ na bamĩrĩ ciao na magĩthiĩ magĩcotwo na kũu. Incidentally, Magoti maya metagio gũkũ rĩ, na kũu matietagio. Allah. Okay? It was designed. It was a Gĩtũmi special gĩa purpose. gatatũ nĩ gĩa kũndirwo na Mũgĩkũyũ. Gĩtũmi gĩa gatatũ rĩ, kana ũndũ wa gatatũ ũrĩa wekĩkire rĩ, nĩ kũrĩ arũme maumire gũkũ matiga, magĩtiga atumia na ciana ciao gũkũ magĩthiĩ na rũgũrũ. Mathiĩ na rũgũrũ kũu Rũndiani-rĩ, na arĩa angĩ matathire Rũndiani mathire Cherangani, Kitale na kũrĩa rũgongo, settlement cia 1928-29. Arĩa matathire na atumia-rĩ, mathire makĩoya atumia na kũu na makĩgĩa na bamĩrĩ. Atumia arĩa matigirwo Gĩkũyũ-inĩ-rĩ, matigirwo na ciana. Na mũtumia-rĩ, nĩ arenda ciana ciake irĩe na ciĩhumbe na ikome. Hĩndĩ ĩyo na issue ndĩarĩ gĩthomo. So atumia makĩnyitia mũthiori njohero nĩgetha marĩmĩrie ciana ciao. Ciana cia airĩtu rĩ, magĩkũra matarĩ na maithe. Rĩu ona makinya kũhika rĩ, Na nĩ monire nyina amarerire ithe atarĩ ho rĩ, makĩambĩrĩria kuga ona arũme acio mũratwĩra rĩ, nĩ subua. Angĩkorwo maitũ nĩ atũrerire atarĩ na mũndũ mũrũme rĩ, ona niĩ ndikũrera ciana ciakwa itarĩ na mũndũ mũrũme. Tũkĩgĩa na kĩhinda twagĩire na airĩtu atĩ kĩrĩa mabataraga rĩ, no mbegũ. Nĩ hiti cia wĩra. No nĩ ekũrĩmĩra ciana ciake. Na thĩna witũ wa famĩlĩ itongoretio nĩ atumia rĩ, wambĩrĩirie hau. Na ona ũmũthĩ twĩ na thĩna ũcio wa famĩlĩ iratongorio nĩ atumia. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wekĩkire rĩ, nĩ njohi. Naigua rĩu nĩ manyaganio nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa, wa, wa gũtiga mabutwo mawĩra nĩgetha marĩhe magoti kinya magoti ma nyondo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wekĩkire nĩ njohi. License ya mbere ya kwendia njohi Gĩkũyũ-inĩ rĩ, irĩ license igĩrĩ. Ĩmwe yaheanirwo Shauri Moyo tondũ nĩyo yarĩ location ya Agĩkũyũ thĩinĩ wa Nairobi. Ĩrĩa ĩngĩ yaheanirwo Murang'a tondũ DC ũrĩa warĩ secretary wa task force ĩno ya governor rĩ, aumĩte kũ? Aumĩte Murang'a. Na thĩna ũmwe tũkoretwo naguo Gĩkũyũ-inĩ kinya ũmũthĩ, na nĩ wega thirikari nĩ ĩrarũa na thĩna ũcio, onakorwo thĩna ũcio kaingĩ nĩ kũreherwo tũrehagĩrwo, mwana waku angĩkuona ũkĩnyua njohi, nake akerirĩria kũnyua njohi. Mwana waku angĩkuona ũkĩnyua thigara, nake akerirĩria kũnyua njohi, tondũ we ta ithe nĩwe role model yake ya mbere, nĩwe mũtonyi wake wa mbere. Na mathĩna maingĩ twĩ namo thĩinĩ wa Central Kenya maumĩte hau. Then magacoka makoerwo advantage. Andũ mamenya gũkũ njohi nĩ ĩnyuagwo mũno rĩ, kinya iria njũru rĩ, ikarehwo Gĩkũyũ-inĩ. Ũndũ ũrĩa wĩ ruo nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ Mũnjaruo kana Mũikamba kana Mũkalenjini kana Mũmbaruhia kana Mũmathai wendagia njohi icio njũru Gĩkũyũ-inĩ, ciendagio no Agĩkũyũ manine arĩa angĩ nĩ ũndũ wa ũkoroku wa mbeca. Nao arĩa marutaga wĩra ũcio, manyina ma ciana ici nĩ marĩragĩra Ngai. Na arĩa manathũkia ciana ciene na njohi na thigara na bangi ona ciao cierekeire ha o hau. Kagari no karĩa. Mũgĩkũyũ nĩ tũgĩte na matirũka maigana? Mana. Na itirũka rĩrĩa rĩarĩ inene mũno harĩ ithuĩ rĩ, rĩarĩ rĩa 1928. Rĩrĩa rũrĩrĩ-rĩ, rwanyaganio ta mai ma therũ. Michael Grigg, yani nginya njohi yambĩrĩirie hĩndĩ ĩyo njohi njũragani. Rĩu tondũ nĩ etĩkĩrio nyuo Gĩkũyũ-inĩ-rĩ, mũndũ mũrĩu gũtirĩ ũndũ ũtangĩmwĩka. Na ũguo nĩguo gwekĩtwo Australia na Aborigines. Ũguo nĩguo gwekĩtwo America na, Red, na Native Indians. Ndathiĩ Hawaii 1997, ndakorire atĩ thĩna ũrĩa twĩ naguo Gĩkũyũ-inĩ wa njohi noguo menaguo kũu. Ona gatagatĩ ka andũ airũ thĩinĩ wa Amerika rĩ, njohi maneagwo like thiĩi mũkanyue mwĩyũrage nayo. Mũbango wa kũnina andũ airũ na njohi. Ici njũru na bangi na thigara na cocaine. Market ĩrĩa nene ya indo icio ona ũmũthĩ. Na nĩ wega tondũ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua rĩ, nĩ arahũrana nacio. Nĩ wega tondũ ũtongoria witũ in Central Kenya ũmũthĩ rĩ, nĩ marahũrana na njohi na bangi icio. Ciumĩte na kũu. Itirũka rĩa mbere rĩarĩ rĩa 1928, rũrĩrĩ rũkĩnyaganio. Rĩu ũrĩa gwekire Kĩnyua rĩ, andũ arĩa mathire Cherangani kana arĩa mathire Rũndiani Othe matiaumĩte Murang'a, Gaturi kana Gatanga kana Kĩru kana Mathĩra. Maumĩte kũndũ ngũrani. Matũngana kũu rĩ, bata wao wa mbere rĩ, warĩ wa gwetha ũikaro. Mona ũikaro rĩ, macoke mamenye ũrĩa ciana ciao na atumia ao mone nĩ mona gĩa kũrĩa. Matiarĩ na bata wa mbere wa mĩtugo. Na mĩtugo ĩthiaga, mũtugo ũngĩaga kũrũmĩrĩrwo kahinda ka mĩaka ikũmi, mĩaka mĩrongo ĩrĩ rĩ, nĩ kwagaga andũ moĩ ũhoro wa mũtugo ũcio. Reke ngwĩre mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua. Njĩra ndagĩtarĩ. Gatagatĩ ka mwaka wa 52 kinya 63 gũtirĩ handũ hathĩnjirwo Gĩkũyũ-inĩ gũkĩrutwo igongona ona rĩrĩkũ tondũ kũngĩathĩnjirwo ona mũndũ ndangĩathĩnjire mbũri yake marĩe na andũ ake tondũ gwathĩnjwo ũkũgĩrwo nĩ thirikari nĩ andũ ũrahe muma tondũ yarĩ hĩndĩ ya Mau Mau. Na magongona maitũ maingĩ rĩ, Magĩthirĩra hau. Rĩu ona marĩa tũraruta magongona rĩ, tũrageria gũcimba gwekagwo atĩa, tũrageria kũhuria gwekagwo atĩa. No Ngai nĩ mwega tondũ twĩna athuri akũrũ moĩ ũhoro wa maũndũ macio na nĩ maratwĩra. Na ndagĩtarĩ nĩ ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere mũno kũgeria gũcokia ĩ rũrĩrĩ na njĩra ciothe. Kĩthiĩ na mbere. Ũthiĩ na mbere na ũtũmĩkĩre statement ĩrĩa ĩragũcinacina nĩgetha tũrĩkie tondũ hena statement ĩmwe ndĩramenya ĩragũcinacina mũno. Itiruka rĩa kerĩ rĩ, rĩarĩ rĩa 1939 kinya 1945. Andũ arĩa aingĩ anake manyitirwo magĩthiĩ mbara-inĩ ya thĩ yothe ya kerĩ rĩ, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, kabira ĩrĩa yakuirwo andũ arĩa marĩ aingĩ mũno rĩ, marĩ Agĩkũyũ. Na matiarĩ trained. Na matwaragwo mbara-inĩ magakuĩre kuo. Matiatwaragwo mbara-inĩ magacoke. Matwaragwo mbara-inĩ magakuĩre kuo. Tondũ na gũtirĩ training ona ĩrĩkũ maheirwo rĩrĩa magũthiĩ kũrũa. Na aingĩ mũno nĩ makuĩrĩire mbara-inĩ. Arĩa macokire 1945, thirikari ya Mũngeretha nĩ yarutire mbeca cia kũrĩha arĩa moragirwo, cia kũrĩha arĩa matihirio na arĩa monjire. Right? Athũngũ arĩa marĩ mbara-inĩ rĩ, mokire makĩheo mĩgũnda. No andũ airũ rĩ, mokaga maumĩte kũ? Mũrang'a, magatwarwo Mũrang'a. Kwanyu. Kwanyu. Mbeca iria ciaheanirwo nĩ thirikari ya Mũngeretha rĩ, Citamakinyĩire. cianengerwo gavana wetagwo Mitchell, Philip Mitchell. Anengerwo mbeca icio 1946, augire nde na kahinda ga gũthiĩ gwetha andũ ene arĩa makuire kana arĩa monjire. Mbeca icio ciaheirwo makanitha Nairobi. Makanitha maigana? Na extensions iria ciekirwo nĩ makanitha macio 1946, 47, 48 nĩ ũgũciona ũmũthĩ. Na tũngĩthiĩ, ah ah, ndũkagwete. Ũngĩthiĩ, tũngĩthiĩ nawe Nairobi no nguonie. Nĩ ingĩagĩra cia guka niĩ. Cianengerirwo makanitha matatũ. Gavana augire ndena kahinda ga gũthiĩ gwetha bloody natives. Itirũka rĩa kerĩ. Itirũka rĩa gatatũ gatagatĩ ka 1952 na 1963. Rĩrĩa Mũgĩkũyũ athamirio, rĩrĩa Mũgĩkũyũ agagirio nĩ thirikari ya Mũngeretha na kunda ngũtũme ciao Na tũkũnia. na tũkũnia magĩthĩnia Mũgĩkũyũ. Ũndũ ũmwe ũnjiguithagia ruo mũno mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua nĩ rĩrĩ, thĩinĩ wa Kangema division, ti yakĩnyitĩte Kangema na Mathioya, thĩinĩ wa Kangema division kwarĩ na athũngũ erĩ tu, ũrĩa warĩ DO Kangema na ũrĩa warĩ OCS police station ya Nyakĩanga, nĩcio ciarĩ nene, nĩyo yarĩ nene mũno ona kũrĩ ya Kangema. Athũngũ aigana? No ũragani ũrĩa wekirwo hĩndĩ ya mbara ya Mau Mau thĩinĩ wa bũrũri wa Ũgĩkũyũ kũrĩa kworagirwo andũ aingĩ mũno nĩ Kangema. Na DO na OCS matirĩ mũndũ ona ũmwe moragire. Moragirwo nĩ andũ a Kangĩma, a John wa Mahũri na angĩ. Na ndikuga marohurũka tondũ maroaga thayũ ona kũrĩa marĩ. Marĩ aingĩ mũno arĩa mendirie rũrĩrĩ rwitũ kũrĩ mũthũngũ. Itirũka rĩa gatatũ. Nĩ rĩa gatatũ kana nĩ rĩa kana? Rĩa kana. Itirũka rĩa kana. Mwaka wa 83 kinya mwaka wa 2002 twekire ithurano December. Twathiĩ through wathani wa mũndũ wĩtagwo atĩa? Koigi Ũterwo. Andũ ma, anake matũngana handũ rĩ, ona atakũmenya meaning ya kiugo mũngĩkĩ, mũngĩkĩ nĩ kuga nĩ mũingĩ wa andũ. Atakũmenya meaning ya kiugo mũngĩkĩ rĩ, anake aitũ magĩtuo mũngĩkĩ. Na tondũ niĩ nĩ, nĩ, nĩ twekire research ta kanitha 1987, 88, 89 nĩgetha tũmenye kĩhumo kĩa andũ aya metagwo mũngĩkĩ. Innocent young men metirwo, nĩ ũkuona ithe wa- nĩ ũkuona Maina wa Njenga ithe rĩ Kamunya rĩ arĩ Gacura, na ndĩrauga ũguo ngĩmenyaga nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩmenya ũhoro ũcio. Ona ũrĩa andũ ethĩ mathĩnĩkire rĩ, agetaga anake ũkai, akamaheaga kĩrĩra. Andũ ethĩ matiĩkaga ũũ, andũ ethĩ mekaga ũũ. Rĩrĩa amenyekanire rĩ, nĩ aumire Gacura agĩthiĩ Laikipia. Harĩa Kĩnamba. Koigi ũterwo rĩ, aingĩrire gĩkundi-inĩ kĩu, akĩoya gĩkundi akĩmera inyuĩ mũrĩ akwa na kinya makĩheo wĩra wa kũrĩhagia stage cia matatũ na matuĩka tera kũrĩ mũingĩ arĩa nao matigwo na kũrĩa rĩ wĩra wao warĩ kũmanina magĩtagwo mũngĩkĩ na nĩ ciana citũ ona ũmũthĩ no maranyitwo very painful magĩtagwo mũngĩkĩ no ũngĩũria mũndũ mũngĩkĩ nĩ kĩĩ rĩ ndangĩkwĩra na ndũkũbatara andũ arĩa moragĩtwo na kĩndũ gĩtagwo extra judicial killing thĩinĩ wa Central Kenya majority nĩ anake na moragagwo magĩtagwo mũngĩkĩ twerirwo nĩ mũndũ ũmwe warĩ mũtongoria bũrũri ũyũ atĩ mwĩre anake anyu macoke mĩciĩ macoke icagi-inĩ tondũ wĩra ũrĩa mũrĩrutaga weekend ciothe rĩ nĩ gũthika anake acio na niĩ twanathiĩ gũthika mwanake kũrĩa kũrĩa maitũ aumĩte twarũgamirio 3 kilo, kilomita 3 harĩa tũratwara mwĩrĩ ngari ciothe ikĩrũgamio ndĩho ngari ciothe ikĩrũgamio thigari igĩũka ikĩoya ithandũkũ na twarangĩrwo na mĩcinga convoy ya ngari iria twarĩ nacio twarangĩrwo na mĩcinga thigari igĩũka ikĩoya ithandũkũ rĩa kĩimba magĩthiĩ nakĩo mathiĩ makora andũ arĩa mete ithuĩ nĩ twarangĩrwo gũtirĩ ũngĩkinya kũu makora andũ arĩa marĩ kuo mathire na kĩimba magĩikia irima makĩra andũ othe inũkai no tĩri maikirie na makiuga gũkũ gũtigakorwo na andũ extrajudicial killings ũngĩaria ũhoro wacio rĩ njũĩ maingĩ macio matiruka maigana Mana. Na hĩndĩ ya Kibaki ndiũĩ kana nĩ ũĩ atĩ up and kinya mwaka wa 2003 rĩ kĩama gĩetagwo Kenya Land and Freedom Army kana Mau Mau ciarĩ ngwatanĩro itetĩkĩrĩtio nĩ watho. Terrorism group. Iretĩkĩririo hĩndĩ ya Kibaki. Na hĩndĩ ya Kibaki rĩ, nĩrĩo tũrambĩrĩirie kũgĩa na mĩaki ya athuri. Kuma o harĩa. Kũu kũu na kũu kũngĩ kũu kũngĩ guothe gũtirĩ handũ mũngĩagĩire na kĩama gĩa athuri. Na no Gĩkũyũ. Arĩa angĩ, kabira iria ingĩ ciothe thĩinĩ wa Kenya, mathire na mbere na maũndũ mao ta gũtarĩ ũndũ kũrekĩka. Hĩndĩ ĩyo rĩ, Mũgĩkũyũ rĩ, aramira na, nĩ ũkũmira na tũthu? Kĩgogoro. Oh. Gaka nĩko getagwo. Ũkamiraga ũguo. Nĩ macegera. Na gũtikũbatara ũkorwo nĩ wĩkĩte ũndũ, no mũndũ akũrore auge ũyũ. Ihoya rĩakwa, na nĩguo ngwenda kũrĩkia naguo. Rĩkia ndagĩtarĩ. Ihoya rĩakwa kũrĩ rũrĩrĩ rwitũ, nĩ ndamũtarĩria maũndũ marĩa tũgereire ta rũrĩrĩ. Na ta rũrĩrĩ rĩ, nĩ mũĩ tũrĩ na thũ nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ta rorai ũrĩa andũ maroragwo Lamu a rũrĩrĩ rwitũ. Ta rorai ũrĩa tũrekwo o kũrĩa guothe tũrĩ. O kũrĩa wathiĩ ũkeragwo coka kwanyu. Rĩu we waciarĩirwo Icebania-rĩ, na thoguo akĩgũra mũgũnda kuo-rĩ, werwo ũcoke kwanyu ũcoke kũ? Arĩa maciarĩirwo rũgũrũ-rĩ, arĩa mathire Cherangani kana arĩa mathire Londiani 1928-rĩ, na maithe mao na maguka na arĩa angĩ nĩ makuire-rĩ, na kũu nĩkuo moĩ mũciĩ-rĩ, Wathiĩ kũ? Wathiĩ kũ? Ũmũthĩ ũyũ ũngĩra ciana cia Thogo, grandchildren cia Thogo ciume Homa Bay-rĩ, Thogo arĩ mũthuri warĩ Homa Bay na nĩ acetũrire kũu na akĩgũra atumia a kũu na agĩciara ciana kũu. Ũngĩra ciana icio kana ciana cia Macharia ũrĩa ũratũraga arĩ councillor Kisumu mĩaka 15 Gĩthumo rĩ, ũngĩra ciana ciake icoke kũ? Moĩ kũ? Ningĩ rĩ, karĩ o Mũgĩkũyũ ũgũtũra eragwo acoke kwao? Kabira iria ingĩ nĩ ciĩragwo icoke kwao? Nĩ ngwenda kwaria na rũrĩrĩ rwitũ. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ mũrĩ na thũ nyingĩ mũno. Na thũ icio nĩ ciũĩ atĩ ciamũgayania irĩmũhũraga ta ũrĩa mũĩ atĩ matarĩ ndundu mahũragwo na njũgũma ĩmwe. No mũngĩcokanĩrĩra, ũingĩ wanyu kĩrĩma-inĩ nĩguo hinya wanyu, na ũingĩ wanyu nĩguo ũrĩnenehagia mũgambo wanyu. No na mũndũ akenda, rĩrĩa akenda gũtiganĩria kana kũiginũa mũgambo wanyu, ũgakorwo wĩ mũnene atĩ nĩũrĩiguĩkaga to Gĩkũyũ-inĩ, o na bũrũri wothe na thĩ yothe. Ĩtĩkĩrai, nĩtũrarĩkirie ithurano na nĩ twathuranire na ũcio wĩna thutha. Arĩa mathurirwo mwĩtĩkĩre mũtungatĩre rũrĩrĩ na mũtungatĩre bũrũri. Arĩa mwacindirwo mwĩharĩrie 2027 nĩ gũgakorwo gĩthurano no mũcoke kĩharo. No gwa kahinda gaka ta ũrĩa maithe maitũ mainaga atĩ mboco yagwa thĩ andũ makenyũrana, Kana ta ũrĩa Johana aaragia arĩ gĩthama-inĩ kĩa Patmos, akĩĩra arũmĩrĩri ao atĩrĩrĩ, Ciana ciakwa, endanai. Agĩkũyũ, endanai. Tigai rũmena. Indo iria twĩ nacio nĩ itũiganĩte tũrĩ ithuothe ta rũrĩrĩ. O mũndũ ateithie mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũhoti. O mũndũ ateithie mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũhoti. Na indo icio nĩ itũiganĩte tũrĩ ithuothe. Mũtigetĩkĩre kwĩrwo mũrume itonga cianyu ta ũrĩa Mũgĩkũyũ augire tene na augaga ũmũthĩ, ũkũnjĩra nume gĩtonga nĩkĩ kĩangĩa ndanarĩa? Na ithuĩ arĩa Ngai arathimĩte na agatũhe indo, nĩ twĩtĩkĩre kũrora na mĩciĩ, tũteithie andũ aitũ arĩa matangĩhota gwĩteithia, tũnyitanĩre nao kaihwa na gacũkũrũ, tũmateithie kũrĩa matangĩhota gwĩteithia, nĩgetha nao mahote kwĩrũgamĩrĩra ta ũrĩa ithuĩ Mwene Nyaga atwĩkĩte wega tũkahota kwĩrũgamĩrĩra. Njuge atĩrĩrĩ, mbara itũ ndĩkinyĩte mũthia na tũtirĩ handũ hega ta rũrĩrĩ. Ĩtĩkĩrai tũcokanĩrĩre. Onakorwo tũrarĩ mĩena ngũrani ya ũteti, ũteti rĩu nĩ ũthirĩte, gaka nĩ kahinda ga kũruta wĩra. Tũiguithanie, arĩa mararĩ mĩena ngũrani tũcokanĩrĩre, tũririkane tũrĩ ciana cia Mũmbi. Ithuĩ tũrĩ ciana cia Mũmbi mũtumia ũmwe. Tũiguanĩre tha na tũteithanie. Na Ngai amũrathime. Thai, thathaiya Ngai thai. Ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa mũndũ wothe wendete kwenjera kĩrĩra, mũndũ wothe ũngĩigua nĩ waria wega angĩenda ona gũkũhũrĩra thimũ akwĩre nĩ waria kĩrĩa gĩkoragwo ngoro-inĩ yakwa, mũndũ ũngĩenda ona mũikare thĩ mũterete nĩ ũndũ wa nginya ibindi iria ingĩ tũgwĩka na hau thutha, tũhe namba na ũrĩa mũndũ nginya angĩtũka thingira mũgĩterete. Haya, nĩ wega Kĩnyua. E, namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 530 609. Ndĩreciria nĩ ĩrandĩkwo hau thĩ. E, nĩ namba kĩbũgũ mũgwanja igĩrĩ igĩrĩ ithano ithatũ kĩbũgũ ithathatũ kĩbũgũ kenda. 0722 5 3 0 6 0 9. 0722 530 609. Na ndĩmũrie, ũngĩkorwo nĩ ũkũhũrĩra thimũ, please ndũkahũrĩre thimũ mbere ya thaa igĩrĩ. Na ciakinya thinacara hwaĩ-inĩ, please, niĩ ona niĩ nĩ ndĩ famĩlĩ na nĩ nyendaga gũikara na famĩlĩ yakwa. Ndũkahũrĩre thimũ thutha wa thinacara. Nĩ ndĩ na thingira. Angĩkorwo emergency no ũkĩhũre. Nĩ ndĩ na thingira, ũngĩenda no ũnjĩre rĩrĩa ũgũka thingira na tũbange. Ũngĩenda tũcemanie kũndũ kũngĩ no tũcemanie. No please, thimũ thutha wa thinacara hwaĩ-inĩ kinya thaa igĩrĩ rũcinĩ rĩmwe nĩ ndĩregaga kuoya. Na ndarega kuoya ndũkanduĩre ũru. Hũra rũciũ. Hũra mathaa macio ndamũhe. Nĩ nyandĩkĩte mabuku. Rĩa mbere nĩ rĩtagwo Njũria Ngwĩre Kĩhumo, Mĩtugo na Mĩikarĩre ya Agĩkũyũ. Ũngĩenda hũrĩra thimũ ĩyo kana wandĩke message na nĩ ngũgũcokeria. Thayũ. Nĩ mũthuri mwega, nĩ mũthuri waigua kĩrĩra, ti kũhoya ahoyaga kĩrĩra ena kĩo, mũno makĩria ndagĩgũtwara ũrĩa tũkĩte, ũrĩa tũtirithĩtio, kũrĩa mwaharaganĩire, rĩu ũngĩgacigua kuma hau ndwakĩgĩa na ũmenyo. Mwethe ũmenye kĩrĩra kĩingĩ mũno makĩria, na mũcerere thingira-inĩ wake, mũrũmĩrĩre gũkũ gwa Thũmbĩ TV. Na YouTube channel nĩ ũgũkora show iria ciothe ekĩte, harĩa ĩtagwo Njũria Ngwĩre na Ndagĩtarĩ Nyamũ wa Njoka. Thikũ ici wona maruga magemete, wona magongona andũ makĩrũma gakima magathikĩrĩirie makengetie ithithi, waigua andũ makĩgana mũrĩo wa gatũ, othe mararia cia mũtu mwerũ wa ngima wa kila siku. Mũtu wa kila siku nĩ wa kambuni ya Felben Millers Limited ĩrĩa ĩrĩ ngumo mũno nĩ ũndũ wa mũtu wendete wa Heritage Maize Flour. Mũtu wa kila siku ndũcagũraga nyeni amu waũrũma ũrĩinamũka ũkiuga irio icio nĩ nduge. Famĩlĩ yaku rĩrĩa ĩkũrĩa ngima ndĩrĩaga mũtu ũngĩ, ĩrĩaga wa kila siku. Ũngĩkĩgũra ũngĩ waki nĩ ũndũ waku we ũngĩenda gũtuĩka distributor kana we wĩna iruga inene. Institutions ta mathukuru na thibitarĩ tũcerere mwena wa Olkalau tũgũthondekere na thogora wa wholesale ũthiĩ ũsmairĩte o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya wagũra na wholesale tũgagũcaĩra ndũgetange na transport. Aranĩria na ithuĩ kũgerera 0727 373 700. Felben Millers Limited, kila siku nutrition for a happy family. Nĩkĩo Nyandarua marauga nĩ mamenyete thiri. Guys, guess what? What? Mũthingi wa gĩthomo nĩ uga mwana agatuĩka kĩ mũtũrĩre-inĩ. Kwa makĩria ma mĩaka mĩrongo ĩrĩ, aciari arĩa ciana ciao cigereire thukuru-inĩ wa mũthingi wa Shalom Academy na Rumoro nĩ marutaga wĩira makauga ciana ciao nĩ ciagĩire Solomonic Wisdom, rĩu nĩ ahotani. Shalom Academy na Rumoro tũthomithagia mwana nginyagia kĩrĩa gĩtarĩ mabuku-inĩ. Akarũngĩrĩria mĩtugo na ũmũndũ, nake akegwatĩra hinya wa gũkonka iremithia cia thĩ ĩno. Harĩ mathukuru marĩa matongoragia igeranio-inĩ cia kĩbũrũri, tũrĩ ataranĩrie, nao arutani aitũ nĩ matambũrĩtwo ta njorua cia coka nĩ gũkindĩra ũgĩ. Facility ciothe cia CBC na junior secondary gũkũ nĩ tu. Hotithia mwana waku gũthimindĩra ũhoti wa gũtuĩka kĩrĩa endaga mũtũrĩre-inĩ. Mũhotithie kũgaya ũgĩ ũrĩa mũhinyu mathomo-inĩ. Reke athomere thukuru-inĩ wa Shalom Academy Narumoro. Reke athomere thukuru-inĩ wa Shalom Academy Narumoro. Tũcerere Narumoro, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na no ũtũkinyĩre kũgerera namba ĩno ya thimũ 0702 234 000. Thũmbĩ TV, tũrakwĩra Shalom Academy Narumoro. These are academic giants. Fine. Thirikari ya Kenya nĩ ĩrĩkĩtie gwĩkĩra gazette notice atĩ itunda rĩrĩa rĩrĩkĩtie kũiyũkio nĩ thĩ yothe rĩa Wambugu Apple nĩrĩo rĩa mũmwe na rĩa mwanya harĩ kaba ngohwo iria cianarĩmwo harĩ kũingata ng'aragu na kũrehera mũrĩmi na bũrũri ũtonga wa mamirioni ma mbeca. Mũtĩ wa itunda rĩrĩ ũkĩnina mĩaka 3 kuma waũhanda ũrĩ na ũhoti wa gũciara matunda 4,000 na wanjia gũciara ndũrĩ mũthenya ũtakoragwo na matunda imera-inĩ ciothe cia mĩaka, na itunda rĩmwe nĩ rĩkinyagia ũritũ wa nuthu kiro. Thoko ya matunda maya gũkũ bũrũri-inĩ ndũngĩmĩhũnia, namo mabũrũri ma na nja marĩa maretia makiri ma ma-containers nĩ hamwe na bũrũri wa America, China, Germany, Denmark, Dubai, Israel na mabũrũri mangĩ ma Afrika ta South Africa, Nigeria, Ghana, Sudan, Botswana, Misri na no kũgweta tu. Athũngũ marauga itunda rĩrĩ rĩtihana apple ingĩ oro yothe, nĩ rĩa mwanya harĩ ũmatu wa minerals, na makauga marĩ na ũhoti wa gũthondeka petrol narĩo nĩ order mataraigania. Itunda rĩa Wambugu Apple rĩthugundĩirwo Kenya na gũtirĩ handũ rĩtakũraga kũrĩa kwĩ riũa inene ona kana heho nyingĩ, kũndũ kwĩ mbura ona kana werũ-inĩ. Mũndũ wĩna mũtambũrũko wa ng'ũndũ ona kana kĩeya, ona matirakĩhandwo nyũngũ ta mahũa nĩ arĩa maraikara mburoti taũni-inĩ. Na harĩa warĩhanda no hande kĩndũ kĩngĩ tondũ ithuothe gũtirĩ ũtangĩthondeka ũtonga wake na njĩra ya kũrĩma itunda rĩrĩ rĩrĩ rĩa Wambugu Apple. Kũmenya maingĩ na ũrĩa ũngĩamũkĩra mĩtĩ ya kũhanda, twarĩrie kũgerera namba itũ ya thimũ 0721 65 9500. Thũmbĩ TV tũrakwĩra kũrĩma kaba ngohwo nĩ kũrĩma Wambugu Apple, na gũkũ nĩkuo kũrĩma mbeca tu. Ihinda nĩ ikinyũtie gũtangĩka ũrĩa ũngĩthondeka ona kana ũramate ũtonga waku. Kambuni ĩrĩa ĩhoketwo nĩ Akenya othe harĩ ũrũgamĩrĩri wa nyũmba cia gũkomborithia, ũgũri wa mĩgũnda, wendia wa properties na management, ti ĩngĩ nĩ Kamba Commercial Agencies. Wĩ nja wa bũrũri makũgũragĩra mũgũnda, magagwakĩra na makamanage mbeca ciaku cingagĩre bengi yaku. Kambuni ya Kamba Commercial Agencies marĩ guothe bũrũri-inĩ na no ũmakinyĩre ũkĩhũthĩra namba ĩno ya thimũ 0722 314 826 kana 0700 867 603. Ndũgeterere maica makũbanĩrie magũbange, reke ũbangwo rĩu nĩ Kamba Commercial Agencies. Kamba Commercial Agencies, your caring business partner. Riboti cia magegania na cia mwanya iria Thũmbĩ tũkoretwo tũgĩkũrehera. Thũmbĩ cirĩ ũkiri-inĩ, thũmbĩ cia mĩtangĩko, kĩrema nditi, ritho rĩa ũndũire ona kana mũro wa mũrĩmi. Cia gũkorwo cikũhĩtũkaga nĩ gũkorwo ndũrĩ ũra subscribe. Tiga gũciguaga na andũ. Subscribe ũmũthĩ tũkũhe gĩtũmi kĩa why life is for the living. Ningĩ tũrũmĩrĩre nenda-inĩ cia Facebook na Twitter at Thũmbĩ TV tũgũikie mbere. Subscribe Thũmbĩ TV, ũyũ nĩ ũthamaki. Subscribe now. Ũrerorera Thũmbĩ TV, ũyũ nĩ ũthamaki.